Yes. Mujamani ucio wa rucio ni ndiraigua ukirwo ati andu a marabanga marauga ati marabanga mucemanio ni getha tunyitane ni ngarigwo atiriri agenda number 1 ni unity ni unity ni ngarigwo atiriri wanjikwa mirio na ngwacire andikiire mathakarua ri na Jeremia kioni marwa akimera tutiri anyitanu na ni turenda kunyitana. In the event wajikwa mirio na ngwacire ni araigua ati mauti Kenya gutinyitanite na andu ni marabatara kunyitana ri angiandikira mathakarua na Jeremia kioni kana hena mundu ungi wina ugima kana wigiririku huthire wigiririku kana wigiririku ungiandikirwo marwa erwo mauti Kenya tutiri anyitanu na ni turenda kunyitana ona tigara mau mothe kungiethwo mundu uria unginyitithania andu thiini wa mauti Kenya ri kungiethwo mathakarua na Jeremia kioni na mwangi wa iria acio nio andu aria tungietha. It's an embarrassment tondu riu ithue twita community twita community twina andu mahekanitu gitio muno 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 twina andu hekanitu gitio muno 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 twina andu marugamite marugamite iguru ria maundu maingi muno people who are selfless na makarugama na andu acio no magirire gwitwo angikorwo kwi andu matinyitanite no ni urandikiire mathakarua marwa na Jeremia kioni aramera ati gikuyu gitinyitanite na ni kirenda kunyitana ati andu a Central Kenya matinyitanite na ni marenda kunyitana ni uramandikiire marwa mathakarua akoretwo e utongoria-ini wa thirikari kuma hindi iria Jesu aringirie ndivei kana ya Galili aturite utongoria-ini wa thirikari umuthi uyu gutiri kindu kimwe uguo kindu kimwe gia bata uguo turia tugaga no tu associate mundu ugwitwo Kibaki na project ici na ici na ici gutiri kindu kimwe thiini wa Mount Kenya tiga Mount Kenya thiini wa gicugu kuria araturite gutiri kindu kimwe kingi associate nake umuthi uyu ni gutuikaga atiriri Peter Kennedy niekire nikuria gatanga niekire hindi iria ari mubunge umuthi ni kuratuika ati ndi nyoro he maundu